Tira mutito ya Nyandarua na irekiragwo kihumo kia njũĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu maabitha anene a thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti kwa ihinda rĩrĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mũtaratara wa gũthaitĩra mũtitũ wa North Kinangop. Ũthaitĩri wa mũtitũ ũyũ nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩrehe kana ũkĩgitĩra ihumo cia maĩ na iria ciumaga mũtitũ-inĩ ũyũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Wawĩra aratũtambũrũkĩria. Thegio muno ndiragĩkwamũkĩra wega imwe kuma gũkũ mwena wa South kana mũtitũ-inĩ wa South Kinangop gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩ na igongona rĩrathiĩ na mbere, na ndigũkorwo ngĩaria mũno, gwenda tũkorwo tũkĩnyitĩrana na ene igongona rĩrĩ hihi makorwo magĩtũtarĩria nĩkĩ mokire gwĩka gũkũ, na nĩgetha hihi tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo makĩria gũkũ nĩ gwa Kameme. Hihi no wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, hihi ũtũtarĩrie nĩkĩ mokire gwĩka gũkũ na ũrore harĩa. Thegio mũno, njĩtagwo Nancy Gĩthaiga na ndutaga wĩra na organization ĩtagwo WWF, Worldwide Fund for Nature, na tukite guku kunyitanira na aikari ya guku hamwe na Kenya Forest Service nigetha tuhande miti uguo muona tugika umuthi ni undu tukimark muthenya uyu wa World Environment Day. Riu tukite guku South Kinangop Forest tuwike kindu twitaga rehabilitation kana gucokereria maundu maria maturigiceirie ni undu ni mathuku. Mungirora haha turi gwiciria miti yatemetwo miaka mingi muno mithiru na riu gutire miti. Riu twauga tucokererie miti, twina arimi a guku aria maroraga maundu ma mai na aria maroraga maundu ma mititu aria twitaga CFA na aya aruas nio a mai, tunyitanire na KFS nigetha tuone ni twahanda miti 2,000 umuthi tukianjiriria muradi uria twinaguo wa miaka 5 nikio giturehete guku. Na hihi gukorwo kwina miti guku gukoretwo gugiteithia na njira iriku? Ungirora haha tuikarite na kana haha twahanda miti kwina mai nginya thi, koguo ino ni iria twitaga catchment ya mai, ni kuria mai matahagirwo. Riu mai maria manyuagwo Naivasha kana maria manyuagwo kuria kungi maumaga guku nikuo matahagirwo. Na riu tungiaga guthondeka guku na tuthondeke maundu maria maturigiceirie, mai no guthie marithiaga uguo na mbura, no kuhanditwo miti mai magacoka na thi, na nikio tuonaga mai ma kunyua na matuku maria me thutha-ini. Thegio makirereke tukorwo tukinyitira no mwarugamiriria mutitu uyu. Hihi we wita murugamiriri wa mutitu uyu, undu uyu wa kureherwo ati ni woka ni kwa handu miti gatagati-ini ka maundu mangi makorwo meka, hihi wa kuoya ati na guguteithiriria na njira iriku gutigirira ati mutitu uyu ni wakorwo githie na wega na njira iria yagiriire? Kama ni twajitwo Samuel Ihura, Head of Conservancy Central Highlands. Kuhanda huku kwa miti kindu kia mbere ni partnership ya tuwe nayo na community na stakeholders ya Geta Wildlife Fund, na nera tuteithia kunyihia area iria citigitwo cire itari hande miti thiini wa mutitu. Ni undu uguo conservation ya mutitu, ni undu wa mai, ni undu wa wildlife, ni undu wa forest products iria andu a community ma receivaga from the forest, ni guthie na mbere na kuongerereka ni undu wa kuhanda miti muthenya wa umuthi. Na community pia turia twanyitana uguo na community ni matuikaga our friends and they come our supporters in conservation. Koguo cio ni undu mwe wa bata muno muthenya-ini wa umuthi. Na hihi ni itemi-ini ria gutigirira ati mutitu uyu ndunakorwo ukihuka, inyu mureka atia? Turahanda miti maingi muno. In fact tigane mbura iranyihia hanini, riu ni kuni twathi tusehe mbura tutigane tunini ta tutu kuu koguo ni tuihuritie guothe na seedlings twina nyingi muno. In fact private members, farmers iria mangenda kugira miti gwitu no moke magure, na kuri private nurseries andu mena miti mingi still. Koguo ritare ni twihariirie biu tukiena problem ya seedlings. Kindu kingi tuthumbura hanini no mbura kwa kuigana. Thegio makiria ni wakorwo ukiguira, ndigũkorwo ngiongerera undu ona ũrĩkũ, ni wakorwo ũgĩkĩigua wega kuma gũkũ mwena wa mũtitũ wa South Kinangop. Handũ-inĩ ya mũhũri wakwa wa mbica, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Reke njokie mwaro mwena ũcio wa studio.